Gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa Mĩtondo Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo makũmi ma andũ meyumĩrĩtie na nĩguo kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, ũingĩ ũgĩcora mbica ya thogora mũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrika mĩciĩ-inĩ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akũrũ na ethĩ kuma icagi-inĩ cia Thigũkũ, Kĩbũrũ na Mbarico maugĩte atĩ matirĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra mambura-inĩ maya na nĩkĩo meyumĩrĩte kwamũkĩra ũteithio wa kĩrĩa kĩngĩonekana nĩguo kĩmagune. Mwaka ũyũ reke njuge ũkoretwo wĩ mũritũ kũrĩ community nĩ ũndũ indo ciothe kana inflation ĩkoretwo ĩkuo, andũ makaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nowe akona nĩ wega ona kwĩna thĩna nĩ aramenya kwĩ mũndũ ũrararĩra atarĩte kana akanyua, akona nĩ wega oke amatungate amahe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua nĩguo andũ hĩndĩ ĩno tũgĩthiĩ gũ celebrate gũciarwo kwa Jesu Kristo gakenge gagĩciarwo thĩinĩ wake gaciaranĩrwo thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ kũrĩa aumĩte. Kũringana na aikari mwena ũyũ ti andũ aingĩ magũkorwo na ũhoti o wothe wa kũrĩanĩra thigũkũ-inĩ ĩno, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa mbeca oro hamwe na mĩeke ya mawĩra gũkundera gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mũritũ tondũ nginya gũtirĩ mawĩra gũtirĩ atĩa, rĩu ona thigũkũ tiga nĩwe ũgũtũhe thigũkũ tũrĩe thigũkũ tũtingĩona gĩa kũrĩa. Mũtũrĩre ũritũhĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na nĩ tũrahinyĩrĩrio mũno nĩ thirikari tondũ matiratũhe mawĩra ithuĩ andũ anini, no mũndũ gwĩtwo maguna andũ nĩ aracoka akarora andũ a itũra rĩake tondũ nĩkuo aumĩte, agatũrathima na agatũkenia mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũtekũrĩa thigũkũ itũra rĩrĩ. Ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ mathabu na mbeca makiuga atĩ nĩ gũkoretwo na moritũ maũndũ-inĩ megiĩ mbeca na makĩria mabiacara-inĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhutia mũtũrĩre wa Akenya makĩria a gĩkĩro gĩa thĩ. For our chairman, actually, him, he wanted to feed like more than 5,000. Actually, he was looking at feeding 10,000 people. But because of now the inflation that we've had this year, and the business have been really tough. If you look at it in terms of now the inflation growth that we've had, and also like generally in terms of even importation, it has been very hard because of taxation. So you find like it was a bit difficult for us like to achieve the number that we were looking at supporting like 10,000 people this year. Ona Akenya makinyĩra ũgeni mwago-inĩ wa mambura gĩcunjĩ kĩnene nĩ gĩkonotete magĩte gwa kũrora, mũingĩ ũkĩũrio kũririkana na kũgayana na arĩa matarĩ na kĩndũ. Ti andũ andũ aingĩ matĩ na kathigũkũ tondũ na kabarũa gũtirĩ tau ngĩũka aba nĩ rĩu nĩko ngwagĩte njĩra ĩngĩ ngarigwo ngarugĩra mwana ndũĩ rĩu nĩ ndĩrona ũyũ nĩ a ndungata thiĩ ngarugĩre gacũcũ ndatigĩirwo ko bau ndakiuga nĩ wega Mwathani amũrathime. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbũrũndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.